Matatu na mbathi cia kambuni 10 iria irutagira wira wa gukua athii kuma tauni ya Banana guthie icigo ngurani cia Kiambu na Nairobi ni ibangitwo na kuhingurirwo thiteji njeru iria irakoretwo igiakwo ni county kuria matatu magana matatu cionetio gwa kurutira wira. The capacity ya hold more than 15 SACCOs na ina space ingine hata SACCO wengine wakija wale wanyabiashara wetu wa Kiambu wale wangetaka kuanza biashara ya matatu, kuna space tutawapea, lakini kuna ile mpangilio ya kupea mtu nafasi ya hii kiwanja. Ita ihinda iraya koguo tungigithondekerwo tweheranwo nao ri andu hau no hakohehega ina nona handu hau munene ni arorete kwanja mawira ri hau akiriho munene ahutĩtie. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ino ni imwe ya tabarĩra iria itongoretie kurika kuria tauni ciothe iria iri kaunti-ini ya Kiambu itanyitwo kuheo uthio mweru. Muthio uria rioka kuingira ngari haha kungikorwo ni kuroira kana gukorwo ni hwaini kana ni ukuite mirigo ni tuguthondeka irugamo ithatu iria cietagwo study ate gukungiura no wiwe mbura kana wina kamurigo wigirire hau na weterere ngari ire ragukua koguo tutirikitie ni tugwikira study ithatu hari andu mariukaga makeyua. Mubango wa kweheria muhatikano uria ukoretwo tauni-ini ici ngari cia ukui wa muingi igitharana athii nao onjoria a miariro magietha gwa kwara indo ciao urorete gutabarirwo onjoria nao magiakirwo nduka nyinyi na thaka cia kuhurira biashara. Kabarabara gaka gothe nginya gukinya haria thibitari-ini ndirekira kioskita ici ciothe acio mehoto mandikithio othe negetha oro nao we mwendia wa waru we mwendia wa marigo we kawira kare urutagira hau wona warikia wira waku hwaini ukehingira wega indo ciaku thiini ukeindoka rucio gaka ningi uhingure twekere nginya thitima thiini wa kiosk tutu tuothe. Ni mubango ukinyaniritio unyitaniri-ini wa thirikari ya kaunti ya Kiambu na bengi ya thi mubango-ini wa kwarahura icigo cia muthubari ikorwo ihandu andu marirutagira wira muthenya no tuku ngari citu cikarugama handu hega ukazi nimekuwa makiruta wira mwega muno tondu nimekweherio barabara nao matonye kuu nyumba-ini icio koguo ri Wamatangi hau no ndimuhe pogesti handu-ini ha Inooro TV kuma Karuri Banana Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.